turathie na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV ĩnjũĩ no tũgũcoka tũkĩmenye nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ kahinda gatarĩ kũnene no gwa kahinda gaka njamba ya wĩra twambe tũnyite ageni nĩ mokire ti atĩ nĩ ageni megũcereirwo ndũĩ no kũgĩa na mũndũ wĩ fiti na Kimũrĩ aca nĩ maũndũ tondũ tũkĩrĩ nyũmba ya mohoro maũndũ moka nĩmo tũkĩambaga kũhang'ania namo twĩ na wakiri Sharothi Mũnyui karibu sana nakena muno tutikiri na uru tuli akenu kuria gwitu Kiambu county na Kiambu ni kwega na rwaka ukirio na kwega makiria mbura ni ikiri nyingi na njuge tukiri arathime na ndakiri ogiteini rwaka gutituikaga tigana matuika aca gutituikaga kundu kurathime gutituikaga rwaka na ugu andu ni makangite ringu cia tiri ni uria wagiriire gwaka tondu ngitara infrastructure ya ihori ona tiga ni undu wa sewer system ya korirwo ndiatwaranaga na njira iria yagirire na have been hoping county ya Nairobi ni kuhota kunyitana na county cia Kiambu he damu ciakagwo kuu na he damu ya guno gwakwo rwaka ithuĩ no tumahe maĩ a lot of water na magitutindikire ohoro ndeto ya sewer niguo igithie tondu acio nĩmo kuhota kudizina no kunyitania niguo mĩciĩ yothe ya rwaka na kuria kungi heavily guikaritwo ni andu aingĩ gutuike ni kurasavo ni sewer system and I'm sure that is a story for another day tulika kwaria haha ni njio na ndagitari Nyoro ni arakiona koguo ni ete no riu Nairobi gutiri na governor ndio ukiaria no for the time being no kwanyu deputy akiri ogete-ini okay deputy ogete-ini na to ni igoti ria kimwikirire hau ri akiarute wira uria akagwo no kuruta na ni njio ni muritu it's not easy nake the governor he's still the governor by the way ndio nikikiratuma ona senate confuse maundu go suspend kana go stand suspended tikuga nduri governor ona no araria mushara nuthu riu kira kingituma mushara ure ona nuthu ya rona ni agituika ni convict ni igoti rigituika ni ya muharu ni ya muona na mahetia either rimwe kana rimwe kiatia agathi appeal riu ndarionaga kanyamo na kanini mushara riu no ehera okay koguo riu bado no araria mushara nuthu na agituika ni arekio ni igoti bado ni akongererwo ici ciothe arekite atia mushara wehera ukamaanisha ni atiga gutuika governor wa county yo unge kuringana na kiho kiria wohwo ri no ni rakiguire hegwe he undu ngenda andu manyite na ngucia no igwire no haji akiaria andu matige confuse these issues ungiohwo wathora ugo ungiohwo makiria ma mwakari niguo gitigituikaga vacant no bado no kire ugatiri gitumi gituike vacant according to Elections Act ni ugitiga gutuika qualified gutuika MCA tondu kindu kia mbere gutuika governor no mwaga korwo qualified gutuika MCA mundu wothe wohetwo makiria ma mieri 6 ti qualified gukorwo MCA kana mundu wothe unyitikanite na ihitia by way of being convicted through appeal nikonainie na economic na issues ya integrity na maundu macio ma corruption koguo riu ona ugituika gati ni mwaka ona ungiho mieri 6 iri ona iratuika ni mwaka ungituika vacant the moment watuika ha no watuika convicted no lose that capacity ya kuona urugamio na MCA riu ungituika convicted wabe uikare ja miaka 10 nduguru amagite miaka 10 na gucia kiu nikio kiratisha governor aingi muno na confusion niyo tukwenda senate na mheshimiwa mathi mahala-ini mawatho maya mothe tondu kuraga pieces of legislation irauga maundu different at the end of the day ni harmonized no urakora he maundu maingi muno such that una ruling igiko kana judgment urakora kurakuotwo a lot of pieces of legislation but they are saying the same thing directed at the same thing koguo ungioho makiria ma mieri 6 umuthi uhoro konene na corruption we governor no atiga gutuika kundu ungi qualified gutuika MCA which means automatically we gitini giatuika vacant na nikio raiguire Nurdin Haji akiuga atiri nduri hindi ungicokerera giti ona korwo threshold ya giti gutuika vacant according to katiba article 182 ni mwaka umwe kuohwo ri no riu the moment iyo other reason ni ungitiga gutuika qualified as per the law uri ungituika ati nduri qualified gutuika MCA na nikimieri no according to the Elections Act koguo hau niho kaguya karia kanene gekite atia karia ingio na matira makio ni haha tondu maramenya ni megutisha na mwaka umwe kana macira ma mageka ati ndondu wathora uga giciro thie na mbere na rwakirie miaka 2 mundu wothe suspended ciro ngikira miaka 2 the suspension ni lift automatically koguo it is provided for that no muhakashira uguo ni guikare suspended no muhakashira uthire within that 24 months na nikio gitikita agituika declared vacant na nikio Nairobi kwina challenge tondu
again no igwa ru watho katiba inatikwa 92 irauga gitino gutuika vacant ni mundu akue kana ugo gotige gutuika qualified ru gutuika MCA kana resign kana impeachwo na ngwiciria ya gatatu ya gatano itumicio ciothe itekikite rigititi vacant suspension ono gikua of course naturally uginige gutuika vacant kia biuru na ndungicoka anyway na matigagikuo no mwe we are praying for them so gitekite maundu macio mothe no na ti vacant ndikuona the aspect of acting on the part of the speaker I think ne require interpretation ya igoti by way of an advisory niguo amenye tondu speaker eritu agiru ne guka aikarire gitiku mieri iri ekithie githurano na ndugikithia githurano gitikikirio na mwene tondu riri there is a presumption of innocence ati nduri ratuika guilty tigo rituika ati no atuo ne igoti so those are the issues ndina mamweshimi ona metereire guthie na BBI ne recommend all those things to align maundu ma mothe niguo tuhuthie muturire na kiona senator ya marakiheana advisory itari na maguru akimera ndu acio ne athomu matige go confuse andu it is not fair it is totally not fair ona no matume twanjie kuigua attraction yo korbo yo andu kuga senate ithiri maybe there is the admin grounds yes jagane jo adu marauga ati deputy governor ti acting governor the deputy governor is just deputy governor na ndari ginya hinya wa kwandika mundu kana kufuta acio ni maundu turi hihi marekirwo ningi tuna mwecimu wa Jeremia Ngaukioni na nowe muikarigite wa Constitutional Implementation Oversight Committee atwa fefe yothe ya BBI maundu macio mothe arehe marioka kwaku ria mwisho magara njira ya mbunge-ini geithia andu aria maratuna na matuthikiriria kwenda kwa mweke cio kugeithia thikire aeroreri othe akimuri haria kiaruma na njokie ngatho ni tondu wa gukorwo ndimwite gikaro giki muthenya muritu tondu ndiria twaragia horo wa muthenya last week tutioe tugukira Nairobi itari governor na governor arokira kundu kungitiga kuria amenyerete Kenya kundu ta kugura gweta koguo mundu no wega guikaraga gukomaga wa bururi-ini uri mwene na mwene ni Ngai na kwihoka Ngai muno tondu maundu muni mokaga koragwo ni tubakoraga no hau na mutumia kiroko kiruga kiraire no wega gucokia ngatho tondu kuri andu andaragwa na andu anyandarwa ni kwina mbura kundu guothe oria tewera ura kuria gwetwo muraradia na ni tuona chief wa muraradia na andu ni makwendo mathome maundu maingi tondu ndaigua aria kiundu kimwe kiria gigituma korwo Sonko ari kuria igotini ati riu mathie gwaka o kuria makwenda meko uria magwikwo uria magwikwo no kunyitwo ni MCA no kunyitwo makunyitwo na mekore mehuritwo Kenya uguo niguo ndu uria andu magire gukorwo makimenya atiri ndukehure githuri MCA ari na wira wa kwaririria andu amuraradia tondu angiga kumwaririria hatiri mundu ungi ungimaririria na njira wa maririria no kumerekeria guthie kuna watho onake gwikira thina-ini na ikire andu ake thina-ini no mathie makampu handu ha DC kana makampu kwa county commissioner kana mathie makampu borithi no matingithie makore mugunda wene utakitwo make tondu riu hau kana mathie kumambirie kurenga muti kwanza angirenga muthithinda ti muthithinda kana mwita wate Sida 3 mutarakwa angithie kurenga mutarakwa na mang'uri makuga nyumba yake ni ramerio ni tiri miaka 20 thiini ona mang'uri maya maitu ni tukwenda tumenyere na twito atongoria matikahiye gutuikia ugwati-ini kana twiikie kuria kwa gwero igwicokia ngatho tondu na Nyandarua kwina mbura nene ona Ndaragwa kwina mbura nene barabara riu tita barabara twigathira ni mai rigituika mugunda ndu maguthie mahande marigo ni kuri hindi megeragia kuhanda nginya Ndaragwa na gutikura nginya riria ria njamba irigo ni tondu wa heho mahandaga ngofo riu no maundu ma gukigeria gwikira horo ucio unyitike na ati ni kuru no ni haina horo wa ukiririria na bata tondu bururi wothe muguthe tukiaria gutiri mubunge ona umwe gwake gutai na thina na riu gutiri hindi maundu macio matingihota gukinyitika mothe no haria hakwoteka tari wathie gwita andu maguthondekere barabara mwene rori ndangenda guikira kware tondu iraingira ikauma itinitite Santa Board na Springs ene matinga kuhokora na matirenda ndeto tondu gutiri wira wa barabara urutikaga wega ria kurite na kwina mbura nyingi gukure maundu turikiririria gucanuke na ni gukire hihi haria hakugeria
guteithĩrĩria, lakini uhoro wa andu gukorwo makĩigua no nĩkĩo ngenda gũcokia ngatho kũrĩ arĩa matũhete wĩra ũcio wa kũmarũgamĩrĩra, ona ningĩ kũmenya atĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere no maũndũ tũrona na twĩ hamwe nao, na harĩa hakuhotekeka tutasaidia na ile njia ambayo inawezekana. Kĩrĩa gĩtakwendwo ndeto ĩrĩa tũrona igoti-inĩ ũmũthĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, ndũkaune watho, na gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta watho. Atĩ ũcio nĩ Sonko ũrĩa ciara ciakwa ikoragwo ihandĩtwo ũguo nĩ ngome, na ndĩrona mũthuri ũyũ arĩ na ngome ĩmwe, ndiũĩ kana nĩ ngome nĩ ndũ. Ngome ciĩkĩragwo moko nĩkĩ? Mũndũ ũrarega kũrĩma ciĩtagwo ngome. Ndĩngĩkĩrwo ngome ndũngĩkĩra no thiĩ mũgũnda. Ũrauga wĩna indo njiganu cia kũrĩa tu, no ti cia gũthiĩ kũhurahuria, tondũ ciara itingĩgonya. Na rĩu nĩ ũkuona atĩ mũndũ wa ngome 8 niwe wanyitwo nĩ aikarĩte harĩa arauga o kiugo kĩmwe cha, na ndangĩtĩkĩra gũkĩria hau tondũ rĩu arĩ rungu-inĩ wa maũndũ mangĩ. Watho ũcio ũkoragwo kuo tu ũmũthĩ. Hinya ũcio thirikari ĩtũraga naguo ti ũmũthĩ. Na no wega gũcokeria thirikari ya Uhuru na Uhuru mwenyewe. Rĩu na ti thirikari, nĩ Uhuru mwenyewe as an individual. Bara ĩno ndĩrarũĩka nĩ tondũ wa thirikari, ĩrarũĩka nĩ tondũ we mwenyewe gũtua. Tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mamũrigicĩirie matangĩenda ũhoro ũkinye na njĩra ĩrĩkũ ĩno. No we nĩ atuĩte atĩ ona mwanyuanĩra gĩkombe gĩa cai nake no ũrĩ handũ Kenya, no wakorwo ũcio ũkĩũthiĩ ũrĩa indo ciene na hau ndũngĩcoka kũmũcaria hwainĩ umĩre harĩ handũ hĩtania. Ndakĩona mũmbunge ũmwe wanyu arũngia hau, ndinamenya nĩ ũrĩkũ. Ũgĩthiĩ harĩa naho ndũngĩaga gwĩthiĩ harĩa mũndũ agetha kamera aramũrĩkwo kũmũrĩkwo. Ũngĩona mũndũ agĩitwo rĩ, mũndũ no agĩthiaga ngũri ũyaitĩrwo kĩndũ. Ningĩ tondũ arĩa ambunge ngona harĩa rĩ, ambunge arĩa wona harĩa mwene mawakiri, na mawakiri gũtirĩ hĩndĩ matathiaga igoti-inĩ. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, no wega gũkĩhana ũteti-inĩ, no wega tũmenyerere mũno tondũ wĩ mũtongoria, tondũ nĩwona rĩu harĩa hauma andũ aingĩ na no mũndũ ũmwe wambĩrĩria kũhe ũhoro wake. Acio angĩ ndũnanjĩra ũhoro wao na maumaho nĩ njuĩrĩ umana rĩu rĩ no athiĩ agĩthũkagĩrĩria. Nĩ ta kuga atĩ wĩ mũtongoria rĩ, nĩ ũramũrĩkwo mũno na nĩ ũrĩ ũragio gĩtũmi gĩa gũkorwo hau. Koguo na kũmwe nĩ tũrĩthiaga na no nginya gĩkorwo na gĩtũmi gĩa gũkorwo kuo, kũrĩa kũngĩ no wage gũthiĩ tondũ wathiĩ kuo watwara mbica ĩngĩ tofauti. No igoti-inĩ mawakiri nĩ magĩrĩire gũthiĩ kuo, na it doesn't matter. No nginya ningĩ ona kwĩ hĩndĩ mũndũ agĩthiaga tondũ mũndũ nĩ mũrata, ona mũrata guo no ahĩtie na wĩguo na ũrata wakwa nake ndingĩmũte, nĩ ngũthiĩ kũrũgama nake ona gũkĩritũhaga. Lakini mbica ĩrĩa tũtakwenda kũrwo nĩyo nĩ atĩ iyo nĩ Nairobi tuokĩra rũcinĩ, gavana arĩ igoti-inĩ, okĩra igoti-inĩ na nyitirwo Friday, na ti gavana rĩtwa nĩ rĩa kawaida tondũ gavana no gavana, no nĩ gavana ũrĩa igĩte handũ hake gĩkĩro kĩa igũrũ, na akoragwo na ũingĩ wa andũ ũngĩciria ndũngĩmũhutia, mamumĩte thutha. Statement ĩyo nĩ statement ĩna hinya mũno atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ watho, na no nĩnjũĩ no ikinya rĩrakinywo o kahora, na no mũndũ wothe kunye gũtũgia atĩrĩ nĩ njiganwo nĩ kĩrĩa neagwo, na ndeto ici ingĩ ciothe tũcieherere. Nĩ harĩ ndeto ĩrĩa yagwetwo nĩ wakiri haha ya kuga atĩ mũndũ ndangĩresign o ũguo, na nĩ correct, it's a correct thing kũringana na watho, mĩeri 12 na ngoro ciira ti mũthiru, mũndũ agĩcoke gĩtĩ-inĩ na marĩa mangĩ. Na nĩ ũkũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, tũkũgiana na macira maya igoti-inĩ, tũrĩtindaga kũu korido-inĩ mĩaka 2 ĩthire, ona gĩthurano gĩkwo, twagĩa na thirikari ĩngĩ rĩ, macira maya mothe tũte. Na rĩu hau nĩho gwati ũrĩa twĩnaguo ta bũrũri, tondũ macira macio mangĩũka makue tũgũtomera kũndũ kũriku makĩria. Na nĩkĩo harĩ na bata wa kũiyũkia ndeto iria cirario nĩ BBI document ĩno, ona akorwo no ĩrakĩrehe njoto moto, tondũ ĩrauga atĩrĩrĩ, ndũgũcoka kwehera gĩtĩ-inĩ no ũndũ wa gũtuĩrwo cira igoti-inĩ, nĩ ũkwehera gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩ mbeca ciorire. Koguo na ngondũ na kinyo igoti-inĩ nĩ wagire kwehera gĩtĩ-inĩ na wahutithanio na report yandĩkwo ta ĩno yuge mbeca mirioni 200 ciorire rĩrĩa warĩ kuo, ona gũtwarwo igoti-inĩ batarĩ atĩ mbeca nĩ ciorire na nĩ ironeka nĩ ciorire. Angĩkorwo ciorire no wabici, gũtirĩ gĩtĩ wagire wacoka kũrũgama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo ũhoro wa kuga nĩ mĩeri 6 kana nĩ mĩaka 2 tweherere hau, tũthiĩ standard ĩrĩa iga igũrũ ya kuga atĩrĩrĩ, ruta wĩra
na waragania no menyerere kila mtu utetereire tondu ni kuri na njira nyingi andu mangitumira mbeca cia kweheria na wage kunyitwo ni igoti BBI rauga riu ti horo wa igoti ni ithui turauga twakuneire bilioni 6 na tutirona uria wekire nacio na tondu twirona kwi andu hari handu twaigite tubeca tukirio ni mbia na tutirona mbia cirite na mbia ni hatari na mbeca ndiu nikiendete mbeca muno ndiu iriaga kanina iriaga mbeca ungithie kuminengera na handu kaigua thoni ugakihana tari mbeca utangineana tiga ikorirwo ritwo ni mbeca ni mbia githemba kiu ri tukiona ni mbia ciarire noti ni kuga atiriri ona uici uria wikuo utaranyitwo riu ni ugukinya wa kuga atiriri ripoti ya auditor general ni rokire bunge ni arauga kambuni ya KPL o kambuni ni kugweta ni aragire bilioni 2 ndugicoka guikara kuu uri MD ugagiona endu harerire tondu wina wigiriri niguo BBI irauga na nikio twagire gu support document ino chari igire kiriho nene ni atiriri tondu maundu macio mothe mari thiini wa chapter 6 na ni maroka ni atia ni maundu ni njire ri kuyagire kuhuthirwo niguo twambirie ku implement nyamu ino ya BBI document ino ya BBI ni nyamu ni ndu horo wa corruption chapter 8 neno no gwire no ni ria original tire cia kuruto na cia kuruta internet ino ni ya kuma kuria agire kuma koguo ni wa mithoma ni ukuona ni kuga ati ni kiha giakwa ni atiriri twahota kwambiria gucugania haha ihinda rithire tuta implemented document ona no ngorwo ngiuga ni ndenda implementwo no ndirenda implementwo tondu ya implementwo nani ni adia koguo ni ngukuinithia rwimbo rwa kuga ni na ndeciria ni frustration ya president ni ngumuinithia rwimbo ni kuga ni tu implement no tiguo no tiho hari andu wathoma document ino ri uri arauga ri ungimithoma uguo ni ukuona ona andu aria twina hakuhi 70 hari igana ni athiu kumirora tu guthoma tu twami implement na tumitukie ri andu aingi muyungu na aingi muno matakaruga maraini-ini guthurwo 2022 koguo angere orona na president ri tiga ni ati nayo ararakara niki tiga ndingimenya tondu mundu ni auga kiria kimurakaritie riu urire ndino no ngorore nenda warakara na ndimenya niki no ni gwiciria gwakwa ni atiriri ni kuhia niguo document implementwo tondu ko document ino ni twa implemented toria chapter 6 yaugite ri ndira kuga ati na ndirauga na uru ndeugo na endo kuri andu maranyitwo riu umuonaga igoti-ini matangiarugamire 2013 ona 2017 thina uria twinaguo ni ati chapter 6 ya gatiba tutiame implement niguo twehererie aria yari eherie 2013 na 2017 agreed maundu mothe matwikire complicated ni ndo ICC kiro ya twaina guo kuria kwa wathungu wari political na magituma ne ketobe turikie maundu maya atongoria itu macoke miaka iyo 10 orira ni undu wa ikinya riu no ino tungihota kumi implement na ni riu andu marokirio mechiria na andu maugite na hai handu mugite atiriri ona ni ha implementation of chapter 6 of the constitution has proven inadequate implementation of chapter 6 no aigua rauga implementation nitakuga atiriri maundu maria magire gukorwo mari implemented ko ni ma implementwo ona document no ndingirakinyire guka gwikwo guo riu gwatira ndirona ni atiriri muchugo ri haha ndirona twambiriria muchugo uyu ri ni tukuorwo ni ikinya ya guteithia bururi uthia na ni no ngwire atiriri ni gikeno giakwa ni kumenya atiriri nari korwo no tukinye handu atiriri mundu ari agethithino yake tondu haria hari ni ati ciana citu ciarikia guthoma na wamuchariria wira ni kuona na tata renda kuruta wira ni tondu wake kama umuri kaweri ari kugutha mukuyu ena mutoka uigana nyumba haja nawe wamwira ingire wabici haha ari hagwo 50,000 mweri ageria guchirona rika muguru ya mutoka ro ena kamauri akauga ni ndikuruta wira uriko uyu koguo work ethics in our country igathira ni andu anini muno mena bata wa kwandikwo ona wamuhe wira athie akariho 180 igana rimwe ndarathie kuruta niguo uruti agatuika mundu arathie kuruta agicaria haria angiona gya kugutha akure it's a very dangerous thing for our country kiugo kiugo ni mheshimiwa wake gatuma jigue
ona ni damaka Yes. ati kwina andu marakoya ruria rurakoyo Yes. no ti aruo rwimbo kwina andu marauga ni tumitware niho haha turona bara ici cia nirehwo bunge ni twarirwo andu Niona nĩ ũndũ wa kũmakania Mike, it's very shocking tondũ ũngĩra expect language yo kuma kwĩ andũ average no andũ arĩa mararehe language yo rĩ na kũkeria gũ create ũndũ ũtauma ho mũku na antagonism ĩtauma ho tondũ rĩrĩ document ĩno ĩna maũndũ matatũ na twarĩtie haha implementation yao nĩ maita matatũ. Number 1, he issue cia policy itarani ndigweterera mundu ona tari president ni arerwo atiri nundu wa family uri thukite na ni tuwi urona social media mwanake wa miaka 16 no araruma mheshimiwa to itshugo tari waigwa on social media no na magicemania handu ri no kumugiriria na kumwira maundu maingi muno wetha mheshimiwa ni ahititie kana ndakete atia ndahititie kinyata wa muigai aturauga maundu maingi muno na akauga na guti mundu andu makauga ucio ni muthuri wetia maundu maingi na nduonaga mitugera twina ki ungirora horo wa ethos tondu ethos need to mean ni arakua document ino othe maundu macio mangi ona no tumaige kando iyo chapter on ethos kana mitugo itu ri no ria itaraririirio ria twagirwo no gukorwo tutwarithitie horo wa mutaratara na uria ria twagirwo no gukinyana niguo cia tuguka tugona time sufficient ya kwaria horo wa nyamu ino in depth niguo andu matige kurugarugirira ungitara horo ucio au urauga ri urakora tha ici he mundu urarugamana ni mubunge number 1 akamba karumana kana akaria maundu tangi expect kuigua yet BBI iratwira atiriri maundu macio atongoria makanitha na atongoria a siasa na national leaders todo makiria ona kinya business leaders nio magi no gutongoria horo wa mutaratara wa gucenjia mwiciriri wa mu Kenya turorete Kenya miaka igana ri kuma ri utha ici kinya miaka igana ri mwana urarumana tha ici ri mwana wake agakorwa hana atia handu haturugame na gwatuika this is a moment ino ni ihinda twagwo no kuga ituika rikike tuge tutikwanjia guthiora uguo tuthiete na njira iyo ati mwana waku ni urona social media mwenake tondu ni hakuheji ndiraregana muno na murata waku Facebook ri no nwe murumani njorua ni ureka managi utari wona ni uracina kinya cia uhuna tigithurano kuri na uthuru tutire kiruge thurano arugamite ni urauga maundu tangitikia na ti mundu urehitha ni mundu e hau ona korwo ni arehitha ri no mundu ona it doesn't matter your political inclination ya muthemba uriku tukugatiriri turugamie maundu maya mothe ha no mundu uria wagu no gututongoria turorete direction kindu kia mbere ga ne jaga nyamu ni tumioe tunegere nyamu no tuhitukie tu ni tuthire maundu meke tiri watira gutinda tugieterera na MP ingine marauga by the ni MP ndirathikiriria kana MCA ri marauga na maria tureciragia me gukorwo meho matiriho nyamu ni njaga no kaundu kau keritwo twambe turugamie horo wa irumi na jino na gwika maundu manage maigiri twambe tweherie na turirikane Kenya turi andu milioni 47 tondu yo niyo underlying issue ati tutiri andu Kiambu county 2.4 million Kenya ti andu 2.4 million ni andu 47 million who must find a way of coexisting one way or the other na gutire mundu itiwe na choice yore ugetikane ukumweria kando ukumweria those 47 people belong na no mwaka majie kuigua ta mara belong tondu ngitara chapter ici ingi ciothe na political antagonism iriroka no horo ithurano kana andu kuhitania ithurano ni arkiri ni andu kuigua ta maratinda tindikwo and that's a reality riu woka handu hau genya muno ndiramithomire na tiga ndiramithomire ndirona uria twirite tutari ciana citu na uria tukwanjiria mutaratara kinya wa kuthoma history itu ota ruriri ruru na ruria rungi history ya kuma miaka igana gucoka na thutha tucoke turugamire haru tuge riu ningi twirore miaka igana tugukorwo tuhana tugie na culture atunyithania turi kindu kimwe kinya tukaragi horo wa integration ya East Africa uria wonaga Harambee Stars igithaka Uganda tukoragwo twi Kenya imwe atiru tunginyitana na the rest of East Africa niguo tungigwa twi mo Kenyan that's a recommendation tondu hindi on turaigwa twi mo ki maundu maya mothe ugi atiriri ni korwo ni tene ningi ugo no tondu wa BBI ratwira ru twanjirie mutaratara mweru wa meciriri na mwikiro wa maundu tuguthi na njira iriku na mitugo njugi atiriri Mike tukirikia uhoro wa ucenjia katiba kana uhoro wa policy ni undu umwe uhoro wa mawatho no muhaka urithie bunge gutire mawatho mathondekagwo ni andu angi mawatho mathondekagwo ni bunge whether ni cia county kana ni bunge ya bururi ina nyumba icio cia Senate na National Assembly dispute hau hatire handu irokira uhoro wa gucenjia katiba no icenjio na njira ya popular initiative under article 257 kana parliamentary initiative ithie bunge
mahitukie matwire niki marenda ko ni ndurabatara referendum mauge niguo uyu tuthie referendum kana uthie uria koti arathiete naguo na yothe ri gutiri mundu te gukona opportunity kinyaragia kinya mbunge ya ku interact no horo riku kuguo whether ucenjia katiba kurathie mbunge kana kurathie kwira iari does it really matter kana kira kina fatani ati nyamu no ni ahituka tukakiuga andu ni majie ku tone down na mundu othe rari horo wa BBI abe athome the aspect of ethos niguo mone atiri ni horokira maundu ma mothe turaria ri ukirugama we mundu karuma Uhuru whether we mujeru kana we muiku kana we muikambari ukirugama karuma Kalonzo na kana mutongoria to kionire ona utamwendete ona we kondu muvutagira but why don't we change the tone niguo turania atiriri tondu mwana wakwa ni ngenda korwo kirugama githurano kifeveri kana Kiambu kana Kiamba 100 years from now 50 years from now aikorwo tha ici turaruta na guo uguo tukirumanaga ri 50 years from now rina turari horo wa gwaka bururi as a community Kikuyu community tugakorwo tukiuragana ni undu wa interest non existent no ni undu wa leadership ira tugite nayo yet we have an opportunity and that is captured in this document ya gucenjia muikire wa maundu let people read about ethos ona ni matige guthoma mumangi mothe no horo wa uguo turari horo wa ria twagire no gucenjia as a country andu marore deeply Jabaira tukirikia ati BBI no irauga tutire na mitugo twita Kenya tutire mitugo na njo no tukumwita muthenya ungi hikiugo kia mwisho kuringana nawe CIOC okiuga horo ni atiriri document muyuni gwete horo wa ethos is spread through all the chapters hati chapter more specific ira diuna ethos are across all the chapters kuhena fata wa andu othe mathome document ino nduka assume ni uramenya uri rauga ningi ni ati na makiria ni ndenda kuga atiri twa na debate ino ndirona ta bunge twarigwo ni ndona ta twekate all committees chio cia bunge gutire tare na itemi ona korwo matigukorwo in the implementation of the document kumi understand as a committee area irario horo wa agriculture irario horo wa education irario horo wa cohesion irario horo wa constitution amendment gutire committee itagire gukorwo iri engaged in this na no nyende kuga ati ta CIOC we had already nitroete initiative na tukambiriria tugathoma chapter 2 turi hamwe twina mawakiri hatari mundu roria oi mwena uruka na uriku kumi understand na I want to tell you kido ndonia kia mwanya ni ati to twi na MPs kuma miena yoteti yathomithio andu maikario thi makori ha ni kuga ati ni ki turageria kuhonia andu othe nginya aria makoragwo mahana o magacoka hamwe makauga na kweri igathiriria riu tiri uru that approach ina fata muno tugithie ku implement nyamweno ndego gwo tondu arire maundu maria mari haha na niguo gwenda gukiuga ni atiri ta CIOC tutira niguo mundu ageciria no uga ati guka kuri ithui ino iguka kuri andu othe uhoro wa kuri kundu kumwe kwa constitution amendment ta kumwe twagathiririe to horo wa kweheria Nairobi kuma kuri county ithie kuria kungi ni turi na kungi tugathiririe ro kugwa kuga maundu maria ho makuga cabinet ni ambirie kuma bunge na amendments icio no irathie na mbere uria iguikara kuringana na kiria gikuma BBI no tukumenya twathie na mbere no ni hatikage na mundu reciria atiriri igithomo kiria kiranjiguire gigatumire njigweta twahitie hanini bunge ni kuga atiriri ona nyoya bunge mutikamehutia ta kamite thii mugathome mwathie guthomera ku gutiri handu hakoragwo hari bata kuhihia ndeto ici ta thiini wa committee tondu committee ni you win everybody over and then agree on this issue as a team and I thought as parliament we lost a good opportunity ya break no kumi understand liwe tigitwa ati twathie kumi understand na mathiko-ini uyu akiaria na ni ngiaria ni ndirageria ku understand BBI ni kuga na hau ni ugwati tondu ukimiaria ukumiaria no tetia gwiciria no urahura na ni ngimiaria ngumiaria no tetigiciria no ndiracariria giti no nda kuga atiriri ni no ningiriria andu macharie njira na bunge iri na wira wa kuruta tondu koni ria turakinya kinyukitie ri tutingia korerwo ni Sonko okay kiundu giki twakorwo nakio ati ndena deputy no horo jwa wikara andu makiruthanagiria magiciragia ati wira ndukorwo ni kamiti ino ukonekana kangi bururi niguo ugukora andu makabiria guthina ni maundu tondu renda kunjuria atiriri abunge 350 ri toni 349 ri urenda gutwira tutironete ati Sonko anginyito ni hatigo void ni ati aturekire niguo uhoro ucio gikinya hau ndugatige bururi ugagaite gwiciria ni ati tureka kogo ona kugiria andu aria marageria gwiciria kuhonia uguo kumagiria mathina mbere na gwiciria
onawe no uhingicite mbunge ndoni endetwe yo tugithii na ni ndonire kirugamio ateti kuma mwena mo oteti makirugamia gwitigira CIOC ati ni turathii na ihenya muno no ni ndingithie toro twagithurirwo tukarute wira keturikirie hau ni jone tukumwita hindi ingi tuma na muheshimiwa Jeremia Ngaukioni na mubunge wa kuria mwena wa Ndaragwa na ningi kamiti ya Constitutional Implementation Oversight Committee thiini wa bunge na ningi wakiri Sharothi Munyui. Always a pleasure. Eni na tukuhingote na ithagumia te mundu mwaganu amakagio ne kiruru no mundu muthingu eyumagiriria ta muruthi waine tukorwo twina Michael Jenga na Professor Ngugi Njoroge na ningi Ndereti Ihura ngwiyuragia atiriri ugathie githaka unengo ta uria mwekire Nairobi ciena igunyo mucoke mucererwo ni njagathi na nyokari mugiuria ndikuongerera kana ndute mutindie thayo mwongerere magukumia nake Jehova Ngai amurathime.